Nyumba ya Senate kugerera muikariri giti wa kamiti ya githomo niwe Senator Daniel Karava yugite Minister Fred Matiang'i ndamamenyithirie githondeka mawatho maya meru na koguo ni makumwita ataririe mawatho macio. Kamiti ya githomo ni gwita Minister wa githomo to Dr. Matiang'i negetha atoe horo ucio arugire ngathiti-ini tondu tutitwa confirm kana no kuhoteke ugaruga. Oho Senator Karava ni agire mawatho mamwe bata akiuga ati timo kihonia kia kurangira wigiriruku wa igeranio kuona ati mianya iri ihuthagirwo ku igeranio ndiri irahingwo. Ona ko extend wiki imwe gutira maana tondu it will not hold much tondu igeranio nyingi ikoro cia mathaa meri na nuthu na icio no ciekwo comprehensive no reduce na wiki ithire kana mambiririo na mbere maruga ati makamenya mweri 3 November they can start earlier. No ona kuri uguo Senator Karava ugite ni makenetio ni uruti wira wa Minister Matiang'i na ni mwihoko wao ati githomo ni giguthi na mbere kugacirithio. Mweri ati he has done a step forward, he has moved a step closer to solving a problem, but the problem is yet to be solved. Mamwe ma mawatho maya meru ni gucenjio gwa tariki cia kuhinga thukuru, arimu anene kurugamirira wiki wa igeranio hamwe na kweherio kwa micemanio yothe mathukuru-ini tamu-ini ya mwisho. Handu-ini ha Inooro TV, Rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna Wang'ang'a.